Good morning. Rũcinĩ rwega rwa WCW, rũcinĩ rwa kũgũrĩra atumia iheo. Nĩ magũrĩrwo mahũa arĩa mangĩhota kũgũra, nĩ magũrĩrwo tũmindira, o kaheo kanini ga gũkenia mũtumia. Mũtumia nĩ mũhũthũ mũno kũndiru nake, ũkũmũgũrĩra kaheo agakena, onaga tarĩ bũrũri mũgima wamũgũrĩra. Atumia mendwo, atumia othe, mũtumia waku endwo. Ta rĩu Hotel Lily Rose nĩ okire na wake, ndamũtigaga onokorwo ti mũthenya wa atumia. Ũgacoka nawe ũrĩa wendete ũkamũririkania nĩ ũmwendete. Atumia nĩ a ngoro hũthũ, mũririkanagie nĩ ũmwendete, tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ, mũthuri endaga mũtumia waku, nawe mũtumia waku athĩkagĩra mũthuri waku. Rĩu rĩ, ũngĩgĩathĩkĩra mũndũ ũtakwendete atĩa? Surely amba ũmwende nĩgetha agwathĩkĩre. Arũmagĩrĩra ũguo ta mbũri yohetwo kamũkwa. Good morning, atumia aitũ, mami aitũ, sister citũ, arĩa tũciaranĩirwo nao. WCW kũrĩo nĩyo ndĩra celebrate. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũruga, mũthenya tũkoragwo na Hotel Lily Rose. Ngũririkanie mata nĩ maraitĩka tondũ ciĩ haha. Tũraruga kamũkimo gakarange, tũgacoka tũkaruga dry fry ya mbũri, na tũcoke tũruge steamed vegetables, ti mboga icio mwĩkĩraga thubu, my friend. Good morning, Hotel Lily Rose. Good morning. Kũhana Nĩ atĩa? kwega mũno. Kwanyu nĩ Mũno. kwega? Kwagĩrĩte mũno. Mũrang'a gwĩ fiti? Mũrang'a gwĩ fit, kũrĩa gwĩtagwo Maragwa kwa Marigũ. Nĩkuo nyumire. Nĩguo. Yes. Maũndũ mothe nĩ ndiũ ka ũmũthĩ tũkwamba kũmageithia, tondũ no ũrĩrĩkĩrĩria kũmageithia. Nyambe ndĩmageithie. Nĩ wega ũguo. Nĩguo. Ah, eroreri a Kameme TV, mũrĩega. Njĩtagwo Karori kana ithe wa Lily na Rose, na ndutaga wĩra na mũkawa wĩtagwo Hotel Lily Rose wĩ kũrĩa Maragwa, njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ opposite Marigiti. Ah, nderwo ngeithanie, nyambe ngĩgeithie mami witũ kũrĩa Kabuta, ndĩramenya nĩ anjĩndoreire. Hena kairĩtu gakwa getagwo Lily na Rose na mũtumia wakwa na macambĩki arĩa matũrũmĩrĩire mũno. Wangeci, twĩna macambĩki aingĩ mũno matũrũmĩrĩire na marathiĩ magĩkenaga nĩ kũmenya kũruga mũrugĩre mũhũthũ. Rĩkĩratha nĩ ĩroragĩrwo na njĩra nene mũno mũno. Rĩu ndakĩmageithia othe na andũ a Maragwa othe, andũ a nduthi na andũ acio angĩ othe, nĩ ndĩmendete Na mũno. aruti a wĩra Na aruti a ndũkariganĩrwo. wĩra a mũkawa gwakwa na customer arĩa mekuo thaa ici. Nĩ njũĩ kwĩna andũ marakĩnyua gacai kũu na tũtũma. Karibuni sana. Nĩgetha tũthome. Tuone nyeni na waru rĩ, tũtiambe tũthi kũrĩa mwena wa Malindi na Dhahabu Land Limited nĩ kwĩgwatĩra mũgũnda waku wa 50 by 100 na ciringi 65,000. Kĩndũ gĩa gũkena nĩ atĩrĩrĩ, mwe ũtarĩ na ũhoti rĩ, matiragũteng'eria, marakwĩra atĩrĩrĩ, rĩha 25,000 ta deposit. Mũthenya wa Juma ĩno yũkĩte rĩ, ũingĩrio ndege Jambo Jet, ndũrarĩha ona ndururu. Maĩ marĩa ũkanyua ndege-inĩ ĩyo, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũgũcokia nginya gũkũ nĩyo. We ũgũre broti yaku na 65,000, ũrĩhe 25,000, icio ingĩ ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri ĩyo. Nĩ warora andũ arĩa itanaganda mĩeri 6, koguo ndagaya rĩ, ngona nĩ ciringi 4,000. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma wĩgwatie? Ngakwĩra atĩrĩrĩ, nawe ũkũhota ũtekwenda gũtinda ũgĩthumbũrwo nĩ waigĩte mbeca ciaku handũ kamũthithũ-inĩ rĩ, ndũkwenda gũtinda mũgĩtania na Dhahabu rĩ, ũrĩhe ciothe rĩ, maragũtinĩria 15,000 cash money, koguo kũrĩha ciringi ngiri 50. We nawe ũkũgũra mburoti makĩria ma 2 rĩ, iheo nĩ mama. Kwĩna shopping vouchers, kwĩna nginya thimũ, kwĩna smartphones na kwĩna maũndũ maingĩ mũno maharĩrĩirio. Andũ arĩa magathiĩ na mbathi rĩ, magathiĩ Friday marare hotero yao, five star hotel, five star hotel, macoke maroke kuona mburoti ciao, wonio bikoni yaku na nigetha wĩgwatĩre gũtonga, tondũ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Hũra thimũ namba 0707 177 177, 0707 177 177. No mũno makĩria nĩ ngwenda ũthiĩ harĩa Rũirũ, woe ngari cia Rũirũ, ũthiĩ Wakulima House, ngoroba ya mbere. Wakulima House ĩ house stage, nĩgetha wonio title, wĩke search. Thikũ ici ona nĩ kanyamũ kahũragwo mbica ũguo ĩkarehe details cia mũgũnda, tondũ mena title ĩgakũrehera hapo hapo. Arabu rĩ, ũgĩcagũre mburoti ũkwenda, namba cigana ũkwenda, ya barabara rami-inĩ ũkwenda, ya na haha thutha ĩ, kana ũkwenda mũgũnda mũnene, nĩgetha wĩgwatĩre gũtonga. Nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ, mũgũnda wĩ Salagate bypass ĩgĩthiĩ Tsavo National Park, kũndũ ũngĩrĩma kana wũigithie. Reke twambe tũruge, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũra thimũ nĩgetha Juma ũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Twambĩrĩrie kũruga, Hotel Lily Rose. Good. Rĩu ĩ, ũmũthĩ tũraruga tũindo twega. Twĩna kamũkimo. Mũkimo. Twĩna kabũri ka fry. Kabũri ka fry. Ehe. Na twĩna tũboga tũ steamed. Steamed mboga. Bogas. Haya. Rĩu tũkĩte na indo, mama, tondũ twĩna waru. Nĩguo, waru nĩ ya gũkima eza mũkimo. Spinach. Twĩna spinach. Twĩna dania. Dania. Twĩna Tungu saumu. Ĩĩ, na no ikaga kũhingo wamĩtaga ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ginger. Twĩna Twĩna nyama as a meat. Twĩna hoho. Nĩguo. Twĩna gĩtũngũrũ. Nĩguo. Twĩna Nyanya. nyanya. Twĩna cumbĩ. Twĩna maguta. Twĩna mbembe. Twĩna mbembe na twĩna Na cabbage. na twĩna cabbage. Twambie na mũkimo. Twambĩrĩrie na mũkimo. Good. Yes. Mũkimo rĩ, therũkia mbembe ciaku. Saluki ya mbembe. Citherũke wega cihĩe. Ũcige Nĩguo, kando. nĩguo. Ũtherũkie mbembe Ĩĩ. ngirathi inya. Ĩĩ. Na mbembe ĩyo inya nĩ ngũmĩcenjia. Haya, therũkia mbembe iria ũkwenda. Ĩĩ, mbembe iria ũkwenda Ĩĩ. ũige kando. Nĩguo. Waru rĩ, nacio ndũkĩũĩte. Ũthi ũwe. Ĩĩ, Aha. nacio ũtherũkie. Aha. Ũige Ũtherũkie kando. waru. Ĩĩ, Ũige waru. kando. Ĩĩ. Eh, nawe ngai wandũrũrithia Tarĩu wĩra rĩ, wana. tarĩu nĩ njũĩ gwaku nĩ kũrĩ mariko merĩ. Ĩĩ, kwĩna Koguo mariko no merĩ. ũigĩrĩre mbembe haha Ĩĩ. na ũigĩrĩre waru haha. Ehe. Twanyitanĩra. Nĩma nĩma nĩ gũtũthomithia. Tũtherũkie mbembe na tũtherũkie waru. Ĩĩ, ciĩ kando. Ah, na ũngĩkorwo wĩna mariko matatũ rĩ, spinach nayo rĩ, rute mũkori ũyũ. Akorwo ndũrĩ na blender rĩ, mĩtinangie ũrĩa tũkeraga nyeni ĩyo. Aha. Ndagĩka ta ithano ũguo mĩrute. Eh? Ndagĩka ithano ũguo mĩrute. Akorwo wĩna blender rĩ, ũblend. Ũbrendi. Nako kaũige kando. Rĩu ngwĩciria andũ nĩ magĩire blender othe kana arĩa matarĩ na blender reke tuike Arĩa nao. matarĩ na blender rĩ, No wamĩruta matherũkie. mũkori ũyũ wamĩtinangia rĩ, Matherũkie. ĩĩ, ũmĩtherũkie ndagĩka ithano tu. Nĩguo. Ĩno ndĩendaga kũhĩa mũno. Nĩguo. Ndũkamĩthũkie maũndũ Na ti na mayo. na maĩ maingĩ. Maĩ manini mũno. Okay. Waru rĩ, nĩ ihĩire. Nĩ ihĩire. Ndũgĩcikere maĩ. Mbembe nĩ ihĩire. Na mbembe nĩ yahĩa. Ĩĩ. Kera waru ciaku Maĩ. maĩ. Na ndũkareke ihore. Hau wamĩrutĩra riko. Ĩĩ. Kima waru yaku biũ. Ũmĩkime biũ nginya- Ĩtanahora. Ĩĩ, ĩtanahora. Tondũ wareke ĩhore nĩ ĩgũtigia tũindo. Aha. Ũmĩtenderie biũ nginya ĩtendere wega biũ. Yatendera biũ rĩ, mbembe ciaku rĩ, kĩigana kĩa mũigana wa mbembe iria ũrenda nĩkĩo ona ndinauga nĩ kĩasi kĩigana ona Ĩĩ. tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda tũbebe o tũnini Na rũrĩrĩ na kũrĩ mũndũ ũrarugĩra ũngĩenda rũtiganu. mbembe nyingĩ ona thũũ ningĩ wakĩkĩra nyingĩ gũkĩra proportion ya waru nĩ kwaga kũnyitana. Nĩguo. Yatendera wega yaga nginya karwara Waru rĩu. waru rĩ, rĩu nĩho ũgwĩkĩra mbembe ciaku. Kaĩ tũkoretwo tũkĩruga atĩa mani? Ta njĩra ũrugaga atĩa tondũ nĩ njũĩ we ũgũaga na makara. Haya. Sema mpishi anakaa. Mpishi ni wewe. Hotel Kuja. hotel wa Ngeci Kariuki. Karibu kuja tusikie. Twĩkĩraga waru. Ehe. Twathithaga waru. Ehe. Weka ndani. Ehe. Mbembe. Weka Weka huko. ndani. Asa asa ngoja ngoja. Waru weka ndani. Ehe. Nyeni weka juu. Ehe. Ndio sababu ya balancing of the heat. Funika na maharagwe na mahindi. Enda ukamue. Ai, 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 ai. Rudi Ndũgũkorwo baadaye. ciatendera Rudi, ciatoa. rudi baadaye. Gonga gonga. Viazi na mwiko. Ehe. Ikigongeka. Ehe. Kima. Endelea. Eh. Ah, ndĩngĩtukana wega. Haya, ũguo tũtherũkie Wagĩrĩirwo mbembe. waru ũtherũkie. Na waru ũtherũkie. Na kando kando. Na spinach angĩkorwo ndũrĩ na blender, Ũmĩkere. ũmĩrute gĩkori, Ũmĩkere. ũmĩkere, Ĩĩ. ũmĩtherũkie ndagĩka Ũmĩtherũkie ithano. ndagĩka ithano. Tuendelee. Na ona angĩkorwo wĩna blender bado no ũkũruta mũkori. Ĩĩ. Rĩu ndũgũtinda ũkĩmĩkera. Ĩĩ, ũkũmĩkĩra ũmĩthambie. maĩ-inĩ. Ũmĩthambie wamĩkĩra maĩ-inĩ yatherũka rĩ. Ĩĩ. Ndagĩka icio ithano ũmĩkĩre blender-inĩ. Mĩkĩre blender ũmĩkie. Ũmĩthĩe. O nĩ haha tuonaga kamũkimo ka ngirini tugaga eh hoteli ĩyo ĩrugaga na rangi. Aha. Ti rangi. Niĩ gwakwa ngwĩraga tũhũthagĩra natural things. Yes, yes. Mũkawa wakwa yes, na rĩrĩa twĩkĩte ring na kũrĩa guothe tũgũthiĩ ona watwĩta gwaku birthday Ũhiki, tũtigakũrugĩra ũhiki. ũyũ ũrĩa tũraugire Ĩĩ. ona waku tũtikaruga na kĩndũ kĩngĩ tũtikaruga na marangi. Ĩĩ. We do the natural thing. Ĩĩ. Kima Haya. ha waru Tukime. nĩ wakima waru waku Nĩguo. watendera biũ. Nĩguo. Tũmaĩ tũrĩa ũkũrutĩte waru-inĩ rĩ nĩtuo ũrathiĩ ũgĩkĩraga Oh, ti nĩtuo maĩ mangĩ na ũracoka harĩa cokia. tuo ũrathiĩ ũgĩcokacokagia nginya mũkimo waku rĩu Okay. ũcoka wekĩra mbembe rĩ nacio rĩu ũkimania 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 rĩu wekĩra mbembe Ĩĩ. ũgĩkimania nĩguo ũgũthiĩ ũgĩkĩra kajuice karĩa nako wĩkĩrire Oh, rĩu gatuĩkire gaka kajuice gakĩrĩa ga gaka ga spinach. spinach. Ala. Na rĩu ũgũthiĩ ũgĩkĩra nginya wone nĩkaingĩra karĩa ĩrĩa we ũngĩenda. Ala. Ciatukana wega weka kando. Cukura gĩtũngũrũ. Rĩu tũrarĩa mũkimo wa itonga. Ĩĩ, ruga gĩtũngũrũ Ah. na tũmaguta twaku, hagĩra riko. Aha. Karanga gatũngũrũ gaku na nĩ ũgwĩkĩra gacaumu kanini ũkimakimĩte. Ũkimakime. Ĩĩ. Wakaranga gĩtũngũrũ rĩ, ũcoke rĩu wĩkĩre wona nĩ cia gĩtũngũrũ nĩ kĩahĩa rĩ, nĩho ũgwĩkĩra kandania. Kadania. Ĩĩ, tũmaguta-inĩ tũrĩ na tũmaguta tũu weka atĩ Ĩĩ. mũkimo waku ndũkĩũcokia haha rĩngĩ, Ĩĩ. ndũgĩkĩre mũcũthi ũrĩa wa gĩtũngũrũ na ndania na saumu, ndũkime rĩu Ũkime rĩngĩ. rĩu biũ. Rĩu ũmenye o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkimaga noguo irio ciaku irathiĩ igĩtenderaga. Ndiũĩ kana ona wambire wakima waru theri, Ĩĩ. wacoka wekĩra mbembe, wathiĩ na mbere na gũkima, Ĩĩ. wacoka rĩu nĩwekĩra gĩtũngũrũ Nĩguo. gĩkĩra gĩkarange, Nĩguo. wathiĩ na mbere na gũkima. Ĩĩ. Kamũkimo gaku kagĩra ndũkĩige kando. Ndĩmarugĩre rĩngĩ. Ruga. Na ihenya na ihenya. Kabisa. Therũkia mbembe, therũkia waru kando. Kera maĩ, waru ciahĩa kera maĩ mau maige kando. Kima kima waru icio nginya rĩrĩa itekwaga mahiga, Ah, ehe. ĩtuĩke soft. No gũkima na maĩ marĩa ũkerire, Ĩĩ, nĩmo ũkongerera ũrathiĩ kĩro ũkĩongerera. kĩro kanini kanini kanini. Oya mbembe tukania. Nĩ tiguo? Watukania kima nginya inyitane. Ndũgekĩre mbembe nyingĩ tondũ nĩ igũtigithũkana. Nĩ igũtigithũkana. Na tondũ nĩ ũrenda mũkimo rĩ, wĩkĩre mbembe nini gũkĩra waru. That is it. Ukikima ukikima harĩa ndũkĩthambirie spinach, angĩkorwo wĩna blender rĩ, ruta mũkori, ruta mũkori ũyũ wa spinach, ĩkĩra, therũkia spinach ndagĩka 5, na ndũgatherũkie na rũĩ watu wangu. Watherũkia, watherũkia ndagĩka, utoe mkori ici, umeona? Mkori. Mami augaga mũtigate kĩu nĩkĩo kĩna vitamini kaĩ nake agĩ mami nake kaba akĩrĩ kuo ndĩmũririkanie. Rĩu rĩ ĩno rĩ ũtherũkie ndagĩka 5, ũcoke wĩkĩre blender-inĩ, piga kitu yako, piga kaende kaende kaende, ĩtuĩke juice, Gathubu, yeah. gathubu kamatu, ĩtiguo? Yeah. Harĩa ndũgĩkimire mũkimo, ongeza kasupu, ongeza kasupu nginya karere ũrenda. Yeah. Haha niho tugaga atĩ nĩ ndawa ciĩkĩrĩtwo mũkimo-inĩ tondũ ndirona rũnyeni rwa mami rwaroraga ũũ. Hingo ciothe Manyũria ũmenye no ũngĩkorwo wĩna manyũria no wĩke the same. The same, yes. Oh, no- No no- nyeni ĩrĩa ũngĩenda no nyeni kũhũthĩra. ĩrĩa Ĩĩ, no nyeni ĩrĩa ũngĩenda kũhũthĩra. Alright, Ĩĩ. haya. Bata nĩ ũmĩblende kana ũmĩkere akorwo ndũrĩ na Ũmĩkere okorwo blender. ndũrĩ na blender, ũkimakime. Haya, twarĩkia rĩ, sufuria ziweke kando. Weka sufuria kitunguu, alafu uweke kasaumu kidogo, lakini usiweke yote, nĩ ũtũmaga mũndũ anunge kanua rĩmwe Ĩĩ, tarĩ nĩ kĩrĩa. kanini tu. Wikire kanini na ũkimakime, wikire gĩtũngũrũ-inĩ kĩahĩa rĩ, wikire kadania. Leta mukimo hapa karibu. Ĩĩ. Anza kuweka kidogo kidogo, ukikoroga Ukikoroga. ukikoroga, ukikoroga, koroga. Ikizikikana umeiva Kabisa. kabisa. Mũkimo wahĩa. Tũthiĩ rĩrĩ dry fry ya mbũri. Mũkimo nĩ wahĩa. Mũkimo wakĩhĩa. Haya, kamera mama, kamera, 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 kam, kamera, kam, tuone mũkimo ũrĩa wa ngirini. Ndiũĩ kana nĩ tũkũhota oime haya a kamera nĩgetha matuonie kũrĩa mũkimo ũrĩ. Ĩ kamera ĩno, ĩ ũyũ mũkimo is a, this one is a mũkimo. Mũkimo nĩ ũyũ wanyu. Nyeni ici cikĩmwĩraga haro haro children nĩ ũndũ wa kanyũria. Ĩ mami nĩ atũhĩngĩca. Ĩ nĩ ũcio mũkimo, rehe Good. tũũkunĩke nĩgetha tũruge rĩrĩ dry fry Dry fry. ya mbũri. Dry fry twĩna nyama. Twĩna nyama. Twĩna gĩtũngũrũ. Twĩna gĩtũngũrũ. Twĩna nyanya. Twĩna nyanya. Twĩna hoho. Twĩna hoho. Dania iko. Iko dania. Mafuta. Mafuta na saumu. kasumbi. Na kasaumu. Na kasumbi. Good. Ehe. Nyama yaku thambia. Thambia. Wathambia wĩkĩre riko. Nyama no nginya ĩthambio. Nĩ yagĩrĩirwo gũthambio tondũ Nĩguo. ũyũ ũkũmĩtangĩte na kũu barabara. Nĩguo, nĩguo. No ndũgakĩmĩke, nĩ ũkũgeria kũmĩhiha. Kũmĩhiha maĩ. Mĩkĩre riko. Wamĩkĩra thaburia, wamĩkĩra riko. Ĩĩ. Ndĩrĩ kĩndũ Hatirĩ kĩngĩ. gĩtũngũrũ twĩkĩrĩte. Hakuna hata mafuta hakuna. Haya, tumeosha nyama. Tumeosha nyama. Tumeweka sufuria. Tumeweka sufuria. Tumeweka Tumeweka kwa jiko. Kwa jiko. Tumefunika. Tumefunika. Pekee. Kabisa. Kitunguu iko wapi? Kasiga ndũkĩreke. Ndũtige ihenya. Okay. Ehe. Reke therũka therũke. Nĩguo, ũmĩkĩre doctor. cumbĩ. Nĩguo, Nĩũkũmĩkĩra cumbĩ. Ehe. Cumbĩ rĩ nĩ ũteithagia Nĩ ũkũmĩkĩra hena cumbĩ. mũcamo na hena kũrutanga maĩ na ihenya. Nĩ ũkũmĩkĩra cumbĩ. Nĩũkũmĩkĩra cumbĩ. O wamĩigĩrĩra riko ũmĩitĩrĩrie cumbĩ. Ĩĩ, ũmĩkunĩke. Ũmĩkunĩke. Ona ndũkambe kũmiuruga. Kũmiuruga. Nĩgetha yatherũka therũka rĩ, rĩu ũmiuruganie. Ah. Kurugania kũrĩa nĩkuo rĩu ũgwĩkĩra gĩtũngũrũ gĩaku ũtinangĩtie. Ala. Ĩĩ. Ĩtahĩte. No tũrathiĩ tũtakĩ Okay, tũrekĩra sorry, ciothe. sorry ndagĩtarĩ. Ndũkiuruge nyama yaku. Nĩguo. Ũcoke ũmĩkunĩke rĩngĩ. Ũmĩkunĩke. Ũreke rĩu ũreke. Rĩu nĩ wekĩra gĩtũngũrũ Ĩĩ. na wauruga Ĩĩ. na wakunĩka Ĩĩ. rĩngĩ. Ũreke ĩhĩe nginya wone nĩ ĩrathiĩ tekũgwata. Meha maguta. Tũtirekĩra Oh. maguta handũ ũmũthĩ. Bado. Na tondũ ndamagweta. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Nĩ wekĩra, no ũreke ĩhĩe nginya wone tekũgwata. Ĩĩ. Wongere tũmaĩ tũnini. Ehe. Hoho yaku ĩrĩa ũgũtinangĩtie rĩ, ĩkĩre. Aha. Ũmiuruge, ũmĩkunĩke. Na wekĩra kĩndũ kĩna maĩ, koguo ndũrekĩra maĩ maingĩ. Wamĩkunĩka rĩngĩ, rĩu rĩrĩa nyama ũrĩona nĩ yathi kũhĩa biũ rĩ, nĩho gacaumu nĩ tũgwĩkĩra, no gaka tũgwĩkĩra o harĩa mbere gaka na Gatũngũrũ-inĩ. cumbĩ nĩho tũrĩkĩrĩra. Rĩrĩa ũrona nyama rĩu ĩ hakuhĩ kũhĩa biũ ĩ, nĩguo ũrĩtinangia nyanya na wĩkĩre ĩrĩa ndĩkĩrĩ ndakũria nĩ ya gwĩkĩra. We meha maguta. Tũtirekĩra maguta, nyama ĩtakĩrwo na maguta. Ai, na nĩguo twĩkĩra maingĩ. Ah, ĩni nawe tondũ nĩũrenda thubu, nĩ ndirenda thubu. Haya, ndĩmĩruge, ndĩmĩruge. Ruga. Ndĩmĩruge. No ndirĩkĩtie. Bado. Ĩ, ndirĩkĩtie. Nĩkĩ ndagĩkĩra itanakĩra nyanya. kĩndũ? Sawa sawa. Nyanya, nyama rĩrĩa ona rĩu nĩ yahĩa, tondũ no ũrakĩona nĩ ĩrahĩa, especially ĩna mahĩndĩ, nĩ ĩthiaga nginya ĩkonũka. Koguo watua gwĩkĩra, rekera tũmaĩ tũnini tu o twa ndĩkanyite. Ndĩkacure. No ti thubu. Rĩrĩa nyama yaku Ti ĩrĩhĩa- mũtũngi. Aca, ti baibũ ĩrĩa ugaga Ĩ atĩ mũndũ ũrehe angĩ baibũ ĩ haha. mũndũ angĩitwo akue. Agũitwo nĩkĩ? Nĩ indo, nĩ irio itarĩ thubu. Tigana na thubu, ngĩkwanga twendie thubu mũno. Nyama yaku yahĩa, wona nĩ yahĩa biũ rĩ, harĩa ũkũmĩrutĩra thĩ, kadania karĩa Mũndũ ũrenda thubu agũrĩrwo soda. Ah, nĩ agũrĩrwo kana anyue maĩ. Ehe. Nyama yaku wamĩiga thĩ, rĩho ndania ĩrĩa ũgũtinangĩtie ũrĩkĩrĩra, Nĩguo. Ũmĩkoroge, ũmĩkunĩke. Waugire Ĩ thĩ. Waugire tũrekage ndania ĩkĩruga na Na mĩhũmũ. steam, yes, ĩ thĩ. Ũmĩhe ndagĩka cigana? 5. Akorwo nĩ ũkwendaga kũrĩa, ndũgĩthiĩ na mbere. Nipike. Pika tusikie. Haya, nyama thambia, ĩkĩra thaburia, we mwagiria chumvi, funika. Dania na hoho na Na hoho. Saumu. Na saumu. Funika. Hapana, we ukuwa umeniambia hivyo. Ah, twende. Haya, nyama thambia, ĩkĩra thaburia, ĩkĩrĩrĩria cumbĩ, ĩkĩra gacaumu, funika, si ndio? Yeah. Ikichemuka nĩ kuma maĩ macio nĩgetha yũme, ĩtiguo yauma maĩ, weka kitunguu. Weka kitunguu. Weka kitunguu. Good. Koroga. Ehe, Funika. Ya wakoroga rĩ, weka hoho. Hoho. Funika. Funika tena. Koroga. Ukimalizia, Unaweza ongeza tumaji tudogo kama isishike. Isishike. Weka nyanya, funika, koroga. Haya, rĩu nĩ nyama nĩ yambirie kũhana ta ĩrauma na mahĩndĩ na nyama. Nĩ ĩrauma, Nĩ nĩ ĩrenda kũhĩa kumana rĩu, nĩ kũu kũhĩa rĩu, nĩ nĩ sign yahĩa. cia kũhĩa. Mĩige thĩ, chukua Dania. Dania yako, katakata, wekelea, funika, koroga. Kwanza koroga, funika. Oh. Ya kuingiza. Rĩu nĩ yahĩa. Nĩ yahĩa. Yahĩa. Turuge steamed vegetables. Vegetables. Na nyama ndũragĩtuonia. Oh, sorry. The cooked dry fry iha as a camera. Rĩu twaugire nyanya nĩ matico. Ĩ, nyanya nĩ matico. Ĩyo icio cia igũrũ na gatũngũrũ nĩ Ĩ, icio nĩ matico. matico. Ĩ, nĩ gũtica njeci. Good. Nyanya ĩhana ũguo na kau nĩ kanyama dry fry. Ona gatirĩ na thubu, Mbuzi ona ingĩ na na ndĩngĩ citirĩ ndĩngĩita tũtinaruga mana maguta. Acha. Tũtinaruga na maguta. Aca. Tũtirenda cholesterol. Hapana. Tũthiĩ rĩu thĩinĩ wa mboga. Good. Cabbage. Tũrakĩbatara mboga. Mboga ũkere, ũcoke ũkirĩtĩre karati, ũtukanie. Ũkirĩtĩre karati igũrũ? Ĩrĩ thĩ. Ah, tũtigũkirĩtĩra ciĩ riko nĩ ũndũ wa Hapana. Wakera mboga, wakirĩtĩra karati, ciatukana, ciahana ũguo. Ciĩha ĩha mbica ĩyo ndĩkĩo ndĩkĩrehwo tuone rĩu icio ĩyo ĩrarehwo nĩ mboga, nĩ steamed vegetable, na nĩ mboga ũtinangie na ũtinangĩrie na karati, citukanie Ndĩhĩte, hamwe no citarĩ gũtukania. ciraingĩra. Ĩ. Ndĩhĩte ijaiva. Wa Tupike wa sasa. wa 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 ũcoke rĩu ũkarange gatũngũrũ gaku, ũkarange gatũngũrũ gaku Ũkarange na gatũngũrũ. tũmaguta. Nĩguo. Kahĩe. Kahĩa rĩ, kahĩa wega, gatiendagwo no Gatuĩke keno brown, gatituĩka- gatuĩke as a brown. Gatirenda brown. Haya, gĩtũngũrũ Ciothe nĩ gĩtuĩka steamed, brown. tũtiratuĩka brown. Ona gĩtũngũrũ nĩ steamed? Aca, nĩ ũrabatara wona nĩ cianyitana, wĩkĩre mboga yaku, ũkoroge na cumbĩ naguo wĩkĩrĩre. Wona, by the way, mboga rĩ, ũngĩenda ĩhĩe wega rĩ, ĩkorogagwo maita matatũ tu. Ũgũkoroga, ũmĩhumbĩre ndagĩka ta 1, ndagĩka 2 ũmĩkoroge rĩngĩ. Ũkunĩke ndagĩka 1. Rĩu hau nĩho gwĩkĩra cumbĩ, ũmĩkoroge rĩngĩ, ũmĩige kando. Mboga ĩhĩaga na ndagĩka 3 kana 4. Aya, ndagĩka 4. Ĩĩ. Ĩtuĩke no ĩrakarĩka kidogo. Ĩĩ. Ndĩkathire Ndĩkaume- vitamin. Ndĩkaume maĩ, ndĩgathire vitamin. Ah, Akorwo nĩ mami gwĩkĩra dania arugaga rĩ, ithaa. ũgwĩkĩra rĩu dania bado. Twahĩnjĩirio hau. Dania gwĩkĩra o harĩa. O ũrĩa tũkũrĩkanĩire. Nĩguo. Wĩkĩre kadania gaku, Nĩguo. ũkoroge, ũmĩkunĩke. Haya. Ndagĩka 5. Ĩĩ. Ĩyo nayo yatuĩka ready to eat. Ready to eat. Haya, rĩu rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ũthiĩ na mbere na gũcabu, ndũkĩnjĩkĩre nĩgetha ndĩe nĩ ũndũ wa as a eyewitnesser, eyewitnesser of eating. Ndĩramwĩrire Jesse mũrekage ndĩe nyone kana nĩ ngũkĩnora kidogo. Ngakĩona mũndũ gwĩtwo Sami Ole Muoria, nice watching, nice one watching. Mwarĩ wa Mũrage arauga tũruge keki. Mirishaniza gakiuga Kĩrĩnyaga tuned wa Nancy pamoja Mombasa Road, Reni Ray K Mombasa Road, Esther Gakuru, good morning. Wagarenya Cairo, Nyamakema in, Rachel Francis tuned in Bahrain, Margaret Mwagi Membly tuned, Gil Bisbog watching from Seattle, Muruge Mukimoko, Mary Gatogo watching, Esther Gakuru, mudogo wetu nani mwingine hapa, Margaret Mwagi, eza mukimo, eza ndio, eza nyama kalanga. Ginya Munai Jane, Jane Munai watching, Nyamakema tuned. Asante. Ni ihinda rĩakwa kũrĩa jeshi. Na nigetha ngĩrĩaga mũkorwo mũkĩmenya ndiũĩ kana tũkuoya thimũ ĩmwe. Rĩu mũrahũra thimũ na nĩ kũrĩa ndĩrenda kũrĩa. Haro. Hey. No rĩu ũyũ. Halo, Haro. Wangeci, Yo. we mwega? Nĩ kwega no nĩ kũrĩa ndĩrarĩa, ndũgĩkange na ihenya nĩgetha ndĩe. Ũria na ihenya. Mũgĩ wa Karau, niĩ ngwenda kũruga rĩrĩ. Ndwarie nake. Ĩĩ. Halo, Halo, ngwenda yes. kũruga rĩrĩ. Ĩĩ. Gĩtoero kĩa waru. Gĩtoro kĩa waru. Ĩĩ. Ai. Gĩtoro kĩa waru nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa kĩa Ah. nĩ marigũ, nĩ matoke. We Nyandarua nĩ mũratũgũithia gĩtoero kĩa waru nĩkĩ? Waru na gĩtũngũrũ gwĩkĩra kũu thĩinĩ na ũkoroga na nyanya ciothe. We. We ndũgoke gũtũcambithia Nyandarua. Ũcio ũcio nĩ machakura. We Mama Njoki. Angeci, Yo. ũmũthĩ ndũngĩkĩrĩa wĩ Ma ũka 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 mwana witũ tũrĩe mũkimo. Ma ndĩrakwĩra nĩ thaka. Ngai tũraria nawe ma. Ũka ũka nĩ ngũgũtigĩria. Ĩĩ nĩ twakenio nĩ cabu ũcio mũno. Ehe. Tũraciria tu na maitho. Ũkwenda kũmenya atĩa? No mũrie kana no ake andugĩre. Ĩĩ ĩĩ mũno, ũcio nĩguo wĩra ndutaga. Ĩĩ tuo irio ciaku nĩ njega. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyandarua kwa Wangeci. Kabisa, Oh, gwa gĩtoero kĩa waru. Ĩĩ. No Nyandarua nĩ ũkĩmoĩ na waru. Nguga Mũno mũno. ngugane na Ikuru ndĩna iruga rĩa hau na Ikuru mweri 20 Rĩu nĩ 20. twatiga gwĩkĩraga irio thubu ũmũthĩ nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. Nĩguo nĩguo. Twakena mũno Wangeci. Ĩĩ rekei Jesse ndĩe, rekei Jesse ndĩe. Chakula ndio hii, chakula ndio hii. Ai, rekei ndĩe, nyone kana nĩ nganora. Kamera namba ĩmwe mũtikĩrehe irio ici ndĩrakĩrĩa tafadhali andũ makĩone nĩgetha Jesse yakwa ĩnore na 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 na, na mbica. Ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi. Iko wapi? Ah. Ndio hiyo chakula yangu ndakula sahi. Jesse tuone kana nĩ ngakĩnora mũico mũico kĩrĩkĩrĩrie mbucĩrĩ. Rĩu rĩ. Haya, Hotel Lily Rose nĩ njũĩ kũrĩ na andũ ta rĩu Mwea wa Pishori ena happy birthday. Na kũrĩa wa etagwo etagwo atĩa Mwea wa Pishori. Rĩu rĩ. Kwĩna andũ marenda gũkorwo hihi no marugĩre magongona, ũhiki wakwa no ũgakĩruga. Ĩĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Eh. Hau nĩ twarĩkanĩire. Rĩu rĩ, ũngĩona wonekaga kũ? Lily Rose, Hotel Lily Rose ĩkoragwo Maragwa nĩkuo obici tondũ nĩkuo mũkawa ũrĩa tũkoragwo tũkĩruga tũirio tũtũ, no nĩ tũthiaga catering. Koguo ũngĩtwĩtĩra birthday, ũtwĩtĩre get together, ũtwĩkĩre ũtwĩtĩre house warming, ũngĩtwĩtĩra bash ya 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 ciana, ũngĩtwĩtĩra ona mathiko, Muonekaga kũ? nĩ tũrugaga. Tũkoragwo Maragwa no wĩra tũrutagĩra anywhere. Koguo ũngĩenda gũtũnyita 0720 36 55 92, 0720 36 55 92, na nĩ ndĩ namba ĩngwe 0724 614 474, 0724 614 474, kana Facebook Hotel Lily Rose. Kũu nĩkuo ũngĩona maũndũ makwa mothe tondũ nĩ postaga maũndũ marĩa ndĩreka every day. Thank you so much. Tuonane. Kabisa ndakena. Thank you mũno. Tũthiĩ ndũnyũ nĩgetha tũmenye kũrĩa ũkũgũra waru na nyeni nĩgetha ũruge mũkimo. Jesse yakwa njĩtĩkĩrie indie tondũ rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ twakagwo na mbao. Nyinyi mnakula na macho, si ndio? Na mnajua kupika. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na Grace Destiny.